Muthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Laikipia na Samburu Simon Karatu wa Iganjo na mwandiki mugaru wa kanitha ucio bururi-ini Bernard Maina maugite kanitha no guthii na mbere na kurunga ateti icuri aria maroneka magithii mugaru wa watho ona kana gucungira ngui na oho kuga kanitha ucio uri na wiyathi wa kuonania murugamo wayo wa kiuteti. Senator wa Laikipia John Kinyua okiririe ateti amwe kuma gitaro gia gatagati ka bururi na kunyururia ritana riao ria kunyitana, akiuga kuri na atongoria mareyethera mieke makiuga ni kunyitithania maranyitithania ruriri. Andu orona mugwanja marigiceirie rais ri gutirio no mwe wa muthurire gutirio no mamuthurire aria mamuthurire ni ithue riu tuigitwo nja ati turainira rwimbo rurainwo ithue twenja no tukauga uu gutire na thina. Makiaria mari kanitha-ini wa AIPCA wa Orojabet thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro, atongoria aya mogite he bata ateti kurora ruhuho kuria rurarora niguo matikane kure mari oike kiharo muingi naguo uri mwena uria ungi. Uhoro uyu turerwa ati kuri andu maragicemania nigetha mauge ati tukwaria na mugambo umwe. Undu ucio ndirendaga kuga ati gutiri undu ungicemanio wario ni andu eri kana atatu kurabatarania andu othe matonyo thiini wa gikabu kimwe, akorwo ni thayu urethwo, akorwo ni wendo, akorwo ni ngwataniro, akorwo ni mugambo umwe wa Mount Kenya, ithuĩ othe turi Gikuyu tuhusishwe tukorwo thiini wa ndeto icio. Kinyua arenda ateti kwiranira na kuhingia ciiraniro ciao kuri muingi. Ngamenya atiriri kagwaci kamwana wene noko kahoragia mwaki. Tukeuria atiriri thirikari ibataire korwo ikirora andu ayo na riu twauga uria turauga atiriri ni bottoms up. Irifuatira Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.